Mena mathigi moko, aikaria meyumiriria barabara-inĩ marorete wabici-inĩ ciaria mahetwo kandarathi ya waki uyu, kuria mahingire barabara makihuthira mathigi o hamwe na mahiga, makimenereria uheani wa wira demu-inĩ ya Karemenu 2, kuria aikaria magutetaga ati ni makoretwo magithutũkania mihang'o-inĩ ino, na oho magatigwo thutha. Guku twina thina muingi muno, tondu ni turenda wira na twanerwo tuturehe maratathi tukarehe tukerwo tweterere tugeterera, no riu hindi ria wira wakinyire ukaga wona wetu ringi ugetwo gathi test riu rinjire ga test wiki ino irathirire, no ngicoka kuheo resort nie nderirwo ngari kiandikio na gicaina mundu atabutire gicaina kiu kuria kwao thiini site 1 augire ndandikirwo ndahoria ngari maita matatu na ndinahota nginya gukurithia ngari na nie ngari ni ndwarithitie. Aikaria maugite ni maguthi na mbere kururungana nginyagia riria mateta mao makaiguo, amu onao ni mari na umenyo wa wira ta aruti wira aria makoretwo makiandikwo kuma kaunti ingi. Tuikarete muno ahinda inene na tariu nie ndina mwaka na mieri ina kumenya day in day out koragwo ngiuka haha gwetha wira, andu macokete kuhurirwo thimu kuma kunene, andu aria othe maroka guku ni andu tuona na maitho, twathi kuri haria wabici ri turerwo atiriri tweterere ati ni megothe tugwika ati ani tugukinyirwo. Aikaria riu maroria thirikari igirire na mateithiria kuruira kioto kiao gia kuyo mawira, amu mweri-ini wa kenda mwaka uyu Minister wa ugitiri Fred Matiang'i nioririe atongoria matiganite kuma mwena ucio marugamirire mihang'o ya uheani wa mawira niguo gutigirira gicunji kia 70% kia aikari ni maheo mawira wa kinyi ucio. Ango ni uhoro wa test ri ngari ni tuwi ni korwo free and fair na nginya anene acio renyu mukorwo ho muone tugikithio test mwitikia atiri uria turauga ni turari uhoro ria wi wama. Ciumia igiri hituku mubunge wa Gatundu ya Rugongo wa Njiko Kibeni ari na icara ria hina hiaria waki wa damu ino ya Karemenu 2 ratabanio, akienda kumenya ni andu ariku mahetwo mawira maya, amu kwari na muhuhu mwene kandarathi ya waki ni akoretwo akiandika aruti wira eru na njira ya thiri. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.